Wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyandarua, mĩhang'o nĩ agaturu hĩndĩ ya mahanda, maabitha a thirikari magĩthũrima andũ arĩa matanyĩtwo kũheo taitũ ciao cia mĩgũnda kuma kũrĩ icagi 28 cia gĩkoroni. Gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ kũratanywo gũkinya mũthia mĩnyamarĩko ĩrĩa makĩria ma andũ 3,000 arĩa maikaraga icagi-inĩ ici makoretwo nayo makĩgeria gwetha taitũ ciao no makeragĩrwo mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karatĩ gũkũ Nyandarua, Koinange, na kũndũ kũu ndokire 1957 kuma na kũrĩa ndaumire. Nĩ ndũrĩte mũno kũndũ kũu njetereire taitũ deed ya broti. No mũthĩ njuge nĩ mũthenya wa magegania mũno nĩ tondũ nĩ tũkire gũcaina taitũ gũkũ tuheo nĩ gavana, na nĩ ũndũ wa magegania nĩ tondũ nĩ ũndũ tũrĩte wetereirwo mĩaka mĩingĩ, no ũndũ ũcio nĩ warĩkia gũkinyanĩra. Nĩ tũgereire maũndũ maritũ mũno kũrĩa itũra ritũ nĩ tondũ twanahotithio nginya mbeca, tũkaruta mbeca nyingĩ mũno o tũgĩkinyĩra ciea icio, na mũthia igatuĩka cia kũrĩra mbeca, na ona aciari arĩa matũrĩte mabuatĩte nyamũ icio aingĩ ao matirĩ ho. Tulianza hii process mapema sana 1982 hadi saa hii hatujapata chochote kulingana na kazi ile tulikuwa tunafanya, na tutire twanyita ona taito ona muthenya ona omwe. No tondu process yo muthe Ngai nĩ atũmĩte tukorwo twĩho tugateithio nĩ gavana, nikio muthenya wa muthe turakenerera muthenya uyu tondu nĩ turona titherũ hari heitata rimwe rigwite thiini witũ, na nĩrĩo turona nĩrĩo tũrathiĩ na mbere na kũrĩgathĩrĩria tondu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tuhana ũguo tuhatariĩ. No kũringana na Gavana Francis Kimemia, rĩu mwĩhoko ũcio nĩ mũkinyu, akiuga thirikari yake ĩrĩ cemba kũmakinyĩria taitũ ciao o kũrĩa makoragwo matũra-inĩ, wona mĩtaratara ya gũthũrima marĩtwa ma arĩa mabatiĩ kũgunĩka warĩka. Ũmũthĩ tũ gũkũ itũra rĩa Karau, nĩ mũthenya wa kerĩ gũkorwo tũkĩheana title deeds iria ciamũricirwo nĩ President witũ Uhuru wa Kenyatta. Aheana title iria aheanie gũkũ 1,400 na nĩ akĩnjũria aheane title icio ingĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ciothe nĩ title 3,325 iria cikũheo aikari othe a icagi cia colonial villages 28. Augĩte thirikari yake nĩ mehereirie marĩhi mothe marĩa mabataranagia nĩguo mũndũ akinyĩrwo nĩ taitũ yake, akĩongerera atĩ rĩu nĩ mekũhota gwĩkũria ona kana kũhũthĩra taitũ icio kuoya ngombo cia gwĩkũria. Na matirehaga ona nduru ona ciĩris cia 99 years, gũtirĩ mũndũ ũrerehaga ona nduru. No kuoya taitũ yaku ũthiĩ ũmĩige mũciĩ wega, ũmĩrutithie biacara, no ũkue kĩndũ nayo thĩinĩ wa bengi. No andũ mamenyere taitũ icio itikae kwendio, no nyende kũria andũ matikae kwendia taitũ icio nĩgetha ciana ciao cikorwo ciĩna kĩndũ magĩteithĩka nakĩo matukũ marĩa tũrorete. Ngiribotera Inooro TV kuma Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.